nä rå rå må thenya wa må thenya wa Thursday na nä njå no rakimenya å horo wa kåmba werå wa kamä ya kå rå gamä ra ithurano kå ragä thiä na mbere no ithuä rä u tå kä rora horo ä giä bå rå ri å rä a kå ragä thiä na mbere ota må tugo må thenya wa Thursday kiugo kä a mwathani Mathayo 5:44 Mathayo 5:44 rauga atä rä rä no niä ngå mwä ra mwendage thå cianyu na haha mwecimu Kimani wa ngånjiria igue no niä ngå mwä ra atä rä rä mwendage thå cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga nĩgetha mũtuĩke ciana cia ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ atũmaga riũa rĩake rĩarĩre andũ arĩa oru ona arĩa ega. Waigua Kimani? Ndaigua. Na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu ona kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Ndũrĩ waria ciugo ta icio. Icio nĩ ciugo ciĩ muoyo. No na ndakuria no nginya ngũbange ndakũbangire ũrĩa aragia rĩu ningĩ nyambĩrĩrie gwĩkĩrĩra kiugo kĩa mwathani o kahoro kahoro. Karibu sana. Na reka ngwĩre rĩ ciugo icio waria nĩ ndakenio nĩ tondũ nĩ ngũhoete rũcinĩ na ndahoera thũ ciakwa na arata akwa na bũrũri witũ rũcinĩ rĩu nawe Ngai agũtũma wĩke atĩa we wĩ mũnabii icio nĩcio hau nĩho ndĩ. Karibu sana. Geithia andũ na rĩu gĩikare ũguo ũhote kwarĩria kĩrĩma. Rĩu ndakũria no nginya ngagũtua kĩndũ. Rĩu no mwaka njikare wega ndũĩ na nĩ rĩu ngĩrĩ ũngĩona Kimani wa ngũnjiria gĩkuua notebook. Nĩ ni warehera kana? Ĩno nĩ future party. Kĩama gakari gakwa ndĩna gakari gakwa. Nĩ kagui kaihĩta. Nĩ kagui kaihĩta. Geithia andũ. Athikĩrĩria itũ nĩ kwenda kũmũgeithia. Na mutiko yake very serious yoro itu na muthuri utandũ tũrĩ arika ĩmwe na nenda kũngenie mũno njuge nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya kau gakweta gũkana nĩgetha twaranĩrie na tũcokanĩrie tuga twĩna kagwanja ti ithuogĩ mũno kamwanya tũkoragwo twĩ nako agũtwĩta tũkaria na nĩ twendaga onao magagĩtwĩra nĩgetha tũkamenya kũrĩa marĩ na ũrĩa maikarĩte makĩria rĩu kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria tũkwenda gũkorwo tũgĩciria ũhoro wa thayũ wa mipango itu ya future tuikare tuna njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo ndeyetie kĩama gĩakwa future future party koguo thank you athikĩrĩria itu nĩtũmũthikagĩria mũno na twĩnja tũkaigua gwĩkĩaria nĩ prayer party nene ya gũteithia andũ aitũ ona gwĩta andũ aitũ ta rĩu professor nĩ mũndũ ũĩ maũndũ maingĩ nĩ mũndũ ũngĩtara andũ no rĩu rĩ wa gũkua rĩ ndataragwo na ndaiguaga kĩrĩa tũkwenda athuri gũcokanĩra athuri angĩ mataya arĩa mena history kore gwitũ tugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũgũtwarwo nĩ rũĩ rĩ nyitagĩrĩra mareru gũkũ ndaiguaga ciĩgamba kwanyu kũrĩ njũĩ ciĩ mareru njũĩ iria nene rĩu nĩ manyamũ makũraga gũkũ mĩena-inĩ no ũrageria no ũratwarwo no ũrenyitĩra magathiĩ makĩmunyũkaga nyamũ nĩ warora nginya nyamũ yakwa yacomoka rĩu rĩ nĩ gũkoragwo gwitũ no gũtirĩ njũĩ nene ta cia kwanyu no na tũtũ ni no tũtwaraga andũ ngĩ ya kwĩmenyerera ũguo nĩ thank you mũno ngeithia andũ akwa Bahati na andũ aitũ a Nakuru County na andũ aitũ a Kĩrĩma na kũrĩa makinya ona arĩa me Rũraya njamba yanjĩrire magokĩte gũkũ manjĩra waihũra mũno no ũtamenya wĩ ngumo mũno America Texas Dallas ndaigo no makuru kwĩmenyete ndemenya nĩ watarĩ wemenya na nĩ ngagũkinyia handũ mwathani no ũraigua ũrĩa ndeto irathiĩ na mbere. Ningĩ twĩna Professor Peter Kagwanja ũmũthĩ wekĩra ĩtagwo Jungle Green tondũ kwĩna thayũ wa bũrũri kurĩte mũndũ ũrakua terere ũramerire terere wĩ kũmera wendire gũkua kwatuĩka atĩ ona kĩhunyũ rĩ rĩu nĩ kĩhũni ĩni na rũkũngũ rũgathira ũguo kĩhoma tũrarĩ nakĩo nĩ gũthiĩ gĩthirĩte tũmĩtĩ tũkarirũka maitho magakena no wanyu na mwecimi wa ngũnjiririe ndakwaria tondũ wa rika ndũberekaga na rĩu hau no akĩuga rũciũ rĩu rĩ ngũrie tondũ ndakuona anyona atĩ ũyũ wa ngirini rĩ ũrĩa kĩama kĩa ngirini kĩrĩkũ ADP kũu nĩkuo ona in fact nĩkuo ndakire mũciĩ rĩu
na mundu uranyenda ngore kou wa kire Jubilee ni ndaumire tondu wa riri ngumire ciama ciene ndugikiro kia mundu utariho ngia Kibaki na niwe ndatungataga utiga mheshimiwa Ngunjirie njirire ati tuvuke ndikehera the party of the future ati ndikehera ndigutuika rigu wake ri ngagwire o uguo rona tuhingurite biacara nyingi tondu ngijuria ritwa ria kambuni yakwa ningukwira ugiuria mheshimiwa Ngunjiri ritwa ria kambuni yake ni agukwira ithu ciama ni twacituire kambuni na tina uru tondu guo mvumo wa demokrasi uragikiuga tondu matibari na aria mari ku hindio maroagira ciama nyingi uguo ukona kiama kana ukorwo uri kiama-ini atiri mahitia ngoragwo ndi DP hindi ria kurathanwo tari uguo ngakorwo ndi mutarani hindi ria gwakinya mwaka wa mwisho ri ngatuika candidate no hindi we ngithi atuikire candidate wa DP ni undu wa maundu matiganite no ni ndathomire githomo kinene muno ati uria andu maragia makuyo uguo na miario tondu miario ni miario na tondu andu nimatigire gutuika athuri makuyo atia uguo wa muingi ukue na mugoto nigetha watuika ucuhuke waritoha ucuhuke uguo na kuguo ukweherere riu nikio tuikarite DP na no nyende gukwira kuri mweri 11 wa April ni tugakorwo na the second Mwai Kibaki annual lecture Serena na mheshimiwa ndakwarika tondu ni ciamani wa kamiti iria rakiruta wira ucio na ngakenera uhoro ucio muno tondu turenda kurora kiria Kibaki ekire kingituhe mwihoko umuthi na tondu ni turarira muno na tugacaya ati maundu matirathi uria twabangite hari undu mwe tuthomete ati Kibaki oire economy ino i negative ino itu ndirakinya negative onacio mari kuma tiari na umiriru wa kuga ati economy ni irakura muigaga economy ni njega no matia kwira kana irakura ndirakura at least yani marakura ni irakura na 5% wetikie kana orege na World Bank gakwira no irakura ki uguo thina wa economy uyu ri ni to umenye no ya Kibaki yari thi ikomete guo yari ICU acha titurakinya hari ICU ndona hindio Kimani ari wakana ari okuo no na ni agukwira haria muyatigira ito turari agima yes ati tikuru uria kwari kugunurania bururi no ucoke haria wagirire no tigo turakiuga atiriri title ya lecture iyo ri turareheri iraturehera uhoro ucio Kenya a resilient nation Kenya a resilient nation the legacy of Mwai Kibaki a resilient nation a resilient nation riu ri subtitle haria ni the legacy of Mwai Kibaki okay legacy yes legacy ya Kibaki no ego kauga Kibaki wa Nyeri tina na uthaya tigo cicokia mundu ni mugwetaga muno Kibaki tari wa Kibaki wa Northern Kenya riu ri uhoro wa Kibaki ndi wa Murangai na Joey Kibaki no wa Muranga nikeka tumangwire uguo na ndina gutinia uhoro wa gathina karia twi nako giko tukiambiriria tenderetie no ri ni ati uhoro wa gucenjania andu no ngirora andu othaya maikara na Kibaki wao yes nginya ya gutuika president yes itikuo na nginya mwisho uhoro wa kurera na kiu nikio kire kimwe na hihi turicoka kuria haria thutha atiriri agikuo ni marega ni turi gathina kau gati tutihotaga kurera mundu ungigakinya tondu andu nuguko ni marakoga makaugiriria muno no ngira Kibaki ritarora miaka eta ni kuririkana tuthiete na mwana kwetagwo theuri mdos thiete gucero thaya indu to tuma hafta gitu ko uthaya ri ndaiguire ndero atiriri ni atumia ko no na koria kwena kwa muthamaki na the high school gucia gatore kido either form 2 kana form 3 kugu ni wakyo na miaka eriko no ono githiuruka kugu thaya ri ukaigwa ndu maikwira atiri na kuria ri kwa muthamaki ni ndio ndakuruta iguru ni kuga atia
tuge atiriri tondu hau niho riu ngwenda gutariria wega ni turenda kuririkana muthenya akuire mweri 20 April 2022 na akihuruka ri aina miaka yake miega no makiria muno ni atutigire maundu tutari turambiriria guthathaura nigetha tumenye rucio rwitu uguo Mheshimiwa Kimani arari horo wa future ituri na kibake itwaranite atia tondu Ngai agikuhe mutongoria akuheaga nigetha uthome nake na bururi tondu nginyita mundu wothe aguo tuigana andu 55 million umarehe kirathi mathomithio ni kunjirikana uri ungi bururi uthomithagio ni Ngai na atongoria aguo na aria makiri ukristo-ini moyo horo wa Nebukadnezar magakamenya Cyrus metagwo Darius uria mokaga na uria Jeremia maroiga uhoro wa andu acio guka na kiria kiratuma meketia moke tondu mutongoria uria ohetwo niwe ukoragwo wikirathi giaku gia guthoma na ukohigira hau nigetha rucio rwaku rukorwo rugitongorio ni ira riaku nikio bururi uyu witu ukoragwo na thina tondu ni twateire kindu gitagwo history na tondu history niyo ikoragwo ari blackboard iria yandikitwo maundu ugacoka ugathoma ukarora ukamenya ati Mwai Kibaki oire bururi uyu we at negative na thutha wa miaka 2 ciana ciothe ni ciacokete cukuru after 2 years andu ni mambiririe kugia mbeca mihuko ukakora andu marite raini kuria Equity haria Jivanji Garden Jivanji magathiuruka makiona muthuri wetagwo Ngari ni wahena karuni kaigana rimwe no amuona na makombaga igana andu makombaga igana uri ukombete nyingi muno agakomba 200 na ndia gucokia hwai no riu ucio tiguo ari uhoro wa bata ni ati igana riu riaku ni ukugura mikohoro munyitane na nguji na kiagure makara muhihie bebe mugayane ikonia ria makara na mugayane ikonia ria ria bebe mukarithie hwaini gugikinya ri ni mucoketie mbeca cia Ngari na mundu agathondeka profit ukabiro hapo atiriri Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri president nyaracera Kĩrĩma na ona inyue tutimwitaga muria muhuru njuko tondu ria turario hora wa 10 counties turario horo wa kuma kwanyu una odi ni Naikuru Kenya Ndarwa uke kwanyu Murang'a Kiambu choke uthie Murang'a uthie Nyeri uthie Laikipia uke haho uguo kundu gwitagwo Kirinyaga uikuruke uguo uthie mwena wa Embu Tharaka Nithi na Meru ona to uguo na Kiambu na Kiambu no coke uge 10 ucoke uke 10+1 ucoke uke Nairobi akiro ne gucia president arambiririe guku acoka ikuruke riu ri wa mbere he mwanake ukwendete muno ndio kuria akwendeire no ko muri ndugu ategeithia athuri acio na muno Mheshimiwa Kimani wa Ngũnjiri auga kwao ne ngorika no mere nitukenete ni gwita athuri acio kuria rurie kanjuire mirangine kaimbaga na kuria karau handu hothe aruma ni muini murata witu muno witagwo Paul wa Iganjo ni muwe muno tuthithe nake harambe kiruta mieri 3 uguo na kuguo wake uguo wa Iganjo thekio wa Iganjo nendagia migunda ni akina kimugeithia muno riu ri ona gicoka haha ndacoka haha thutha hanini riu una odi president ageta abunge na ngagwiciragia ngono mutheka ni megucera oro ringi a Kĩrĩma ukuthingira wa iregi kwa na micemanio mingi ari kuria kwa deputy president matana giuka guku magavana marari kuo ndio ka wanyu ni arakire kuo kwina siasa cia kwanyu ni njoni gutwira niki kurathie na mbere niguo agicera ri akore na account hihi ni maundu mari kumekirite thiini wa budget kore horigi project now that is interest na riri account ya we mwetu itagwo Nyandarua niguo unjire kana kwanyu kuri ndu murekire president yeta magavana ri governor is excellency Dagitari Badirisha ri arugamiria maundu maya na koguo we irongo wa Kang'ata no nyende undumira maku wakorwo hi kwina mundu agitumitwo ni Susan Keka agitutumire Kimani wa Matinga Dagitari Kimani wa Matangi
kwina Wambui ani Waiguru magavana uguo na mundu wetagwo Joshua Irungu. Now gwakinya hindi ya Badilisha aroigire maundu maya, president yugioka Nyandarua uke na gazette notice ya Nyandarua University College wataraodi mugioka ikorwo irikite na uke na ki gazette notice ni undu wa Nyandarua University College, tondu no Nyandarua itari university gika kwa nyuna ikuru ni kuri nyingi muno. Number 2, Nyandarua gutire level 5 hospital tiga JM hospital gugu kamune nene ate president amwe thikiriria mariro ya jeshi ithia ke thibitari yo choke nengera count Orokarao stadium yarokitwo milioni 600. Museum nigurikana kwa na mathiko mare ma mutumia wa Kimathi itagwo Kiyaho Kinyahwe mararokitwo 50 million. Na last mile 5 constituencies mararokitwo milioni 600 na engineer market ira arokitirwo milioni 300 mai. Guda kuria thire Kimani wa Ngojiri rira mutongoria egweta bunge na rira mutongoria wa bũrũri egweta magavana guthi correspond kuri issues iria irathie na mbere ri iyo nio njira njega macio nimo meciria maria mwari namo tondu ni guririkano kineana gikari kiria kiari kinene muno. Reka tuge atiriri tondu tukiaria no uri aragia no kandurumari urage guti mundu tacenjagia ona mundu ahikanagia na mugatigana mundu agathondeka muturire wake ungi na ni werwo ni kigo kenene muno akwira thina watu na guori riu ni hingo tureciria horo wake baki ibuku ria Ngai ni riugite undu wothe ungikika cokeria Ngai ngatho no muri atiri niki ingithoma undu-ini uyu today waihura twagire uko tugiciria mundu ria twendire piu tungimwikiria kura ni guthiete ura guthiete niki tungithoma undu-ini uyu na niki tungipanga turia twauga atiri Kibaki ekire riu niki tungika uguo uria arauga niki tungika tucoke haria Kibaki ekire tugikinya tukinye juga atiriri maundu mamwe ni mekurehe thina tondu maundu mamwe mako promise ri umuthi uyu ni mekurehe thina tondu riri I'm sure my brother hanio nani ni njui kuretwo bunge miaka 10 jikarite na president Moi ngaikara na president Kibaki ngaikara na Uhuru na ngaikara no riu twi nake nginya tukinyanitie kuo jikarite na ma president ya nari ndire mukegu muno heka undu njui na heka undu njui procedure ikaga atia ithiaga mbeca ciothe cia bururi irogotagwo ciothe igekirwo kikapu kimwe igacoka ikagayo na kugayo ri iproposagwo igathie bunge thirikari ka propose turogotete ici na ici ingĩ nicio tugeka ABCD na iria tukuhoya ni ici na mibango itu ri ni ABCD niĩ ndĩrona harĩ ũtiganu ũrĩa ndoĩ gũtuĩka atĩ president no atuĩke atĩ niwe mũrogoti niwe mũgai constitution itũ ngona ena confusion na nĩkĩo ũrona andũ makauga atĩrĩrĩ ũhoro wa kwĩrĩrwo na ikuo nĩ kĩaugire thimo yuga atĩ kũrĩrwo tikunengerwo ti ũru kupropose indo ta icio na gucigweta indo ta icio no riu ni kinyete handu atiriri kai gutangĩũka ũndũ ta wa Kibaki wa gũkira metha-inĩ na kũruta wĩra andũ maugaga Kibaki nĩ arekire Kibaki nĩ arekire Kibaki it is better approach iyo yari ya Kibaki na nĩyo tũraririkana nĩ mũthuri ũyũ ati ona Kibaki angerirwo ataugaga hiyo sawa hiyo tunajua wewe endelea tu tukukusaidia na utasaidia nani nioi maundu macio nake ndĩ na karamu ga kũruta wĩra wake ndathiaga ngari aikaraga tu obici nĩ ndirikanaga atĩ arutaga wĩra na andũ marĩ kuo OP na nĩ kũrĩkana wega na inyuothe mwĩ kũu mũgacira ndĩ mũthenya ũyũ mwathia mũgacira Thursday mũgacira kuma rũcinĩ thinacara magacira nginya thaa thita cia ũtukũ mararĩ o kũu magĩcira
mena PS, head of civil servant, mundu wa security, intelligence, magacira we urauga atia muka acha hau atigethi uguo borithi hau atigethi uguo atugwiko magacoka report yo yothe ikohera twarero Kibaki o niguo tuona no niguo tureciria Kibaki witu aikanaga cai na gakombe gake metha-ini State House akarora kareke bica gakahura thimu akauga haha ngukurathire tiega atigethi uguo tondu ndirona hagirire nitukwatiria akarikia yothe igacokio gucabwo akareherwo akarora wega athi cabinet-ini ona gutire maundu maingi no kuga o niguo ndenda thirikari yakwa ikate ikare urocio gathira nuona riu ni collective ya andu ki othe na gutire kimenyi kimwe gaka nyumba ikarika tondu gukire gia cuma kuri kia mbao kuri gia thimiti na mahiga gukoroga andu aya othe nigetha nyumba yake atiri no mwaka makorwo me involved na mena gitio na makeana gitio muhano tau ni njugua ungithomera Biblia to muthino wa thomera wangenia muno ko nyuma na mbeca iria kuria thonda Fanta kana Coke to ni njue na ngeraga indo iranyitika nae riu mwire tawo wa kireri nduka ni kurikana we babeli igiakwo yeru marahire ujuaji ati tuguthie no tugwaka nginya tukore mwathani eno tukumukora kuwa ikaraga na wikurukana no nyumba akimenya niguo mwage no juaji akihigicania miario uguo tu wetio mucumari ukarehe tho wetia thimiti watitika rubao bebeli igikatia tandu wakwaga andu gucira hamwe na kuiguithania we need to respect each other na orocio Kenya ri niguo agite wayura ori I respect you for what you do you are part of this nation you are part of the procedure of the things which we want to do we no hutho waku no ri uhana na maundu maku murimi nake no horo wake o mundu na itemi riake tau turari uguo ri andu aitu nene kio mahuragwo othe me mugunda thaici ona mati na turedio aguto no ukianda ri othe no turedio twi ngingo tugithikiriria ki no andu aitu othe andu hindi marahanda thara nigo mahanda thara hindi marahanda bebe nigo maraceha kahua nigo magacoka magithi guthikiriria ona maikarite uguo ri ni maramenya uria wothe guthire marabita makarikia mawira mao in fact ona ingeo riu right now megucoka guthikiriria horo wa ihura thutha-ini akiraji ewa ihura ri nati akugaga bekugaga ata na ngojiri akinyitania ki koguo we need each and everybody no riu ri muhano ucio wa kuga ithu twauga tukwenda ni ma tuguka wana akiugire ri kwina maundu mau meko need ku balance kwa na meko no riu ri matiamenyekete mbere matia propose to mbere matiare na njirenge ya approach tondu na wacio marauga uguo ri amwe marethamba na he maundu magire ko magiko nao na matiekete thina wacio naguo bururi u ni kurora mundu mwe tugeciria o niwe thina witu ni ithuothe makanya niguo thina witu ni ithuothe tabuka mera hari na riri hari niguo njoke kuri we professor nguthie ngiguteithagia riu ndenda gwaka kiroho Johana 1:3:18 rauga ati twana twakwa tigagai kwendana ona miromo tu rekei wendo wanyu ukoragwo ari wendo wa ma uria wonanagio na ciiko atiriri professor ati kiria kirite mugikuyu ni kwaga tu wendo riu eheria Kenya kwendana na koirana no riu gugakerwo atiriri okay akagwanja mari Azimio makehe Muthuriti Odinga 1.3 1.3 akimani kuria mari 1.5 nigetha wikirara mukuo wikira wasini 1.5 na kuria kungi 1.5 aria nao akimanire 47.4% ugitara tuge indo icio tucituite ni 100% ri which translated to about 3.9 million riu ri ati agikuyu mekora atiriri ona magicererwo hau ona kwina andu marauga atiri acio na president agoke wiki wanyoke na Odinga tondu agikuyu maikiri andu acio eri koguo akwa kwina maendeleo Muthuriti Odinga ukorwo akiga kuma kuri thirikari ino ri no fatie kuririkana kure iria ciake 1.5 aikirio ni agikuyu na kiru acoke na president aihuririe iria ciake nake we mwe igoka 60
63%. Na gukorwo atiriri niguo ona tutaithie Kimani ati 40 60 ni 63 ka 61%, 64% ati kweri commensurate na maendeleo ati na tafadhali kura ici ciothe ri na itio tidaikirwo ati 2028 kana ati hindi no tondu president ni anokari aikara o akiririkanagia atiriri ono ndirarehire ithuothe ri andu aya twina thire wao wa maendeleo ma muigana wa kura iria maheire no nguririe ati ndiri tutarambiria kwaria kamuracera nau nike ninge ni murata waku ngumenya ciugo icio wambiria gacira kau kwambiria kugera ri niko tukoragwo na kuria university kauge ka muthembo cio eciuria cia muthembo na tutigagira kuria guku tondu ahota kwirwo ri tondu wi muthomire ukaga handu ha kuhuthia guthathaura maundu ri ukamaritũhia riu na ithuĩ tugiuka guku mundu ambagiriria kuma iguru goka ki haha thi no riu we nani kunyambati uranyambati hau niho ndirona hari na nditi no wega ndu turenda gwatura na mitwe uroiga atiriri kitwambiriria atiriri go complicate maundu ta muthomi hari muthundu wetagwo Raila Amolo Odinga andu menda kumwita ugu Raila Amolo Odinga kuma hindi ria ithuĩ tumui ni arugamaga tondu arugamite maita matano akiguaga orita kamundathi tiguo na Raila ri umuthi kiama giake ri kira celebrate miaka 20 kuma hindi ria kiambiririe 2000 and 2005 ruo ODM yambiririo mbere yo ari na ciama ingĩ NDP LDP icio ciothe ari kinya Ford ndake Ford mari na ithe no ithe Ford ni atunyirwo no amarwa kijana makirwa muno nigetha ndondeke NDP no etagwo tiga nigetha coke merioni kanu ire mundu kumithea ikuire rume nda kanu we ikuire riu ri ndagucokia hau nigetha riri ngwire haria mugikuyu aratera mbao na kiria kiratuma Raila o atuike o hige gutukira na gatuia maiyo na tutire twayo maiyo twiko tondu tukoretwo turi andu oge muno hau no ngwire tondu ndi muthuri na ndi muthomi na ndi mukristo uguo tradition icio ciothe ithatu gutitangi gutwara through from a Christian tradition Judeo-Christian uguo tumitaga ugoka Kikuyu tradition na African tradition itwaranite na ndirigitwo muno ni githeramu tondu ngurite nao kuria gwitu marao ngakwira mugikuyu ndari ahindi ari akiga na wathi record cia House of Lords kuria London uthikirie report cia mbere muthungu uria wokire gikuyu-ini report ria thire kufairo the House of Lords yoigire andu aria ni ogi gutukira ni andu organized tondu o mucii ukoragwo na king ithuĩ tukoragwo na king umwe guku o mucii ukoragwo na king acio matirwaga maikaraga the makaria mucii wa muthuri uwe haria gatagati watumia yake na ciana ciake ikamurigiciria na haria mathondekete mathiaga gucirira every morning nigetha mamenyora marabanga wira wao ni mundu webangite tene muno mugikuyu tuguo turaria mugikuyu wa muthi ni tofauti na ndiramu compare na Raila tondu Raila ni amenyire atiriri katiba iri imera ici imera igiri na imera ici igiri ri hari kimera kia mutitimuro wake wabwe ithu tiwajiraga ukienda ta karaini ka muno ate mutitimuro wabwe ginya iria itakinyite irio handu hariku iyo niyo itagwo kimera ya githurano election na campaigns na kiu gitire heu na gitire njithi mundu ni umemwe no ria na muthungu agitaga the night of the wrong knives utuku wa hiyo daya ni njora iria daya tigeru ici tutikora uciga no ruri ati ni gukora mundu ari fiti thano ukamurenga mutu ari hau riu cio niguo o ruria ruhiu rwaku rwirurayu na rwirugi we ni ugeka atia uga survive kimera gia keri gitagwo governing hindi ya wathani hindi ya campaign ni hindi ya kuhuthira is the time to use
mundu wetagwo kuria Rome warugamaga senator etagwo Marcus Aurelius atwirire hindi ya githurano guo urandoraga mathire maku mundu waneka kawega ukamuririkania gathi kuria akurinwa kuria kaguthi ngamuria thuri aya ni muraririkana ndokire hindi mwari na kaundu mutikiendirikania onani ugathii kuria kungi urandurite tumathire twaku hindi yo ti hindi ya kuria kana kuruta kana kwamukira ni hindi ya kuruta hau ria waheagwo thanda igire haria mukawa-ini ukaruta milioni imwe eni ukaruta tugo twaruta ukaheo karubaru karucere nyamu cietagwo French beans tuthukuma tuthukiri tutathwiti ya kamuti haria ugacoka gakima nako gakunjitwo guo gagacoka gakirwo kabakuri ka uhenio gagakurumanio gakaigwo hau icio thio kaigererwo milioni igathi ni hindi ya kuruta hindi ya githurano hindi ya Kibaki riu ni Andrew Odinga Azimio riu ri woka hindi ya wathani ni hindi ya kwamukira moko maikari atia uwa amukire no huthire ugi waku wothe uri ungihota na wara waku muceke na mwarie guthi gwika atia kwamukira ri mundu uri hotaga guthaka githako muthako ucio na njira igweteri ni Raila hindi ya mutitimurano wa Bweri ni Bweri irarumairie ingi nwanyita mutitimurano wa Bweri thirari akambiria kuria murare ite kuria kari nyua akambiria gwetha metha haria uikarira metha-ini nigetha haria mukiria niyo itagwo ati a warm corner yes of opposition a warm corner this is ya ni opposition na ndari ugate kuraya na irathi tirida wa opposition no ugikorwo atia aria angi makiria nawe nduraria na ni hindi yake ni kuranaga mahinda makuria na aratake a hindi ya mutitimurano wa Bwe na aratake hindi ya kuria na nio erire ari mareki he distinguishes riu aratamathia marakarite Uhuru ni murakaru muno ni atigirwo Azimio mathani murakaru you know mundu gwitwo akira itothe marakarite muno gutiri mundu tari na mamuhotheire ya Kenya Foundation turakarite muno Raila na Raila ni mugi tondu hindi ya kuria ni ya kuria mundu ni kanua thamagia rie no hindi ya mutitimurano wa Bwe ni kwihika no kamenya hari kuhonokera riu ri this is the truth riu umuthi ri watara mathabu hau watara mathabu woiga atiriri tuge 47% ya kura iria William Ruto oire ciumire kuri Mugikuyu 47.4 47.4% yes. to be more exact cia Raila 13% cia kura ciake iria inacio that's 6.9 ciumire Gikuyu-ini that is kid 1 million no it's 1.5 million 1.5 kid 1.5 million ciumire hake Gikuyu-ini oguo ugiraria horo wa percentage turaria horo wa over 60%, 60.4%. Cia Mugikuyu 47 plus 13. This is 60. 60.4%. Yeah, actually 60.4% ciumire Gikuyu-ini. Oguo Gikuyu kio kirathana na 2/3 iria hitukagia kura yothe bururi-ini na thi yothe. Urauga marugite from 50 plus 1. Magathi 60.4% marote 61. In other words, ni ithu turathana korwo democracy ni thiaga uria rakatia korwo democracy uguo hindi ya mutitimurano wa Bwe ni ithu twacindire right hindi ya kuria ri ni ithu tucindite this is the question hindi ya kuria tondu andu ni maria magethe kiria marire ri ni ithu turaria acha ni undu wake tondu utongoria witu ndukuranite hindi ya mutitimurano wa Bwe na hindi yako utongoria wa Mugikuyu yes nduri urahota gutuithania mahinda tondu riri gutiri mundu kwirite at the 10th of August 2027 no ginya wikirie Ruto kura and the fact ati kura Ruto ni akurehere milioni imwe does not mean ati ni akagiria wikie kura kuri kwenda wikia no amuikiirie miaka eno 5 na miaka eno amuikirie uguo ngera no yabatie kurehera maendeleo maringaine riu ri ni riri itagwo ideology na ideologies nacio ni koragwo na muithiramu muthwairi ugaga itikadikari had extremist ideologies
na ũgakorwo na soft ideology. Kenyatta akoragwo na soft ideology, na nĩyo ideology ya Mũgĩkũyũ. Nĩguo kwĩraga mũtĩ ũtegũtema ndũkagereke kĩ ithanwa. Na ng'ombe ĩyo nĩyo soft power. Agacoka agakwĩra atĩrĩrĩ, ng'ombe ũrĩthĩnja ndũkamĩonie kĩ kahiũ na ndũkamĩonie kamũkanda kana mũkwa ndionagio mũkwa ndũkũmĩonie mũkwa nĩwanyita. Rĩu rĩ ciaca citũ na nĩndĩramenya kanua wereire ngorĩ mũndũ ũrĩa Mũrang'a ukauga Kagwanja ona wathiĩ kũrĩa studio waragia kĩrĩa. Niĩ ndĩ mũthomi na thomithĩtio na thĩna mũingĩ mũno nĩ mũtumia na tukagĩa na covenant na Ngai atĩ ngaria oma ndikaria maheni. That's a covenant twĩnayo na nĩ akahe hinya na ũgi njaragie ũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ikaire urakare kana ũke kene. The truth of the matter is harĩa tũkinyĩte rĩu politics cia Mũgĩkũyũ itirĩ na wisdom. Aborogamira hau tondu tuko tugikaria na kiu nikio mwambe muhithie kiu ati siasa ira murahura Gĩkũyũ-inĩ itirĩ na wisdom. Mutire murahota gũkũrana hindi ya campaign na hindi ya wathani kiuria tondu mwahotanire hindi ya mutitimũrano wa Mbweri. Kiu nikio muragetha nikio kiuria atiriri ni kumagaria president agĩũka Kĩrĩma akondo gũthigĩrĩ meciria maku rĩu ta mũthuri tondu wa mbere wega rĩu nĩ njũĩ nĩ ũrakarũkĩte mundu ari guthondeka kiama giake ri ni kuonania ora ni makiria ma divorce ni urakarukite no uririkane Kimani wa Ngonjiri iro ni thirikari yanyu tukumuririkania nginya ndeka ya mwisho tondu ni radio 47.4% kura iria inywe mwamobilizete na iria ingĩ nacio cia Kagwanja ni kuonania Mũgĩkũyũ koguo Agĩkũyũ moneke tondu uyu atigaria miaka 2 na mĩeri igana tondu njũĩ ni wethagĩte na mĩeri igana ni mĩeri ĩna miaka 2 kuko twari wa 2025 tuli March ugo tuna April May June July and August mieri ĩna ucoka wongerere miaka 2 kugo ni na no ĩgakwĩra andũ atĩ gũtirĩ gĩthurano kĩa rũciũ gĩthurano nĩ mweri 10 yes we nana 2027 mama ngĩ nĩ ividi ici andũ mararia ta kũrĩ na gĩthurano gũtirĩ rũciũ nĩ kĩa hĩndĩ ĩyo mũndũ president eko kuma Sunday Sagana State Lodge wa Munyoro nginya Sunday ĩrĩa ĩngĩ koguo riumaga atĩ Thagana agoka kwanyu akauma kũu agathi expectation rĩu ta mũthurire ta nĩ njũĩ nĩ mwaragia rĩu nĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ũtaretĩkia mũno no ũkorwo nĩ mwario ũkĩingĩra Agĩkũyũ mabatiĩ kuona kĩ abatiĩ kũmatwarĩra kĩ agĩkorwo haha nĩ makĩhotania hĩndĩ ya mũtitimũrano wa Mbweri kĩũria nĩ atĩrĩrĩ kura citũ rĩ ciena bata tondu ngucia kiu nikio kiuria kiria kirorio kuria matũra-inĩ. Well, undu wa mbere ri jitekanie na muthuri professor nĩ aria maundu meho maundu maritu muno no nginya professor ndiwe kana ni maundu maya turi mekate matonye kuri andu itu tondu Mũgĩkũyũ ri maundu matatu kana mana maria marehaga thĩna ũyũ wothe kuira kunyarara uiru na kuhuthia kwaja kumena tiguo cio kuira kunyarara uiru kihuthanio na kihuthanio tau kuri mauga atiriri ndenda kuigua tu mundu tu twina ihura turauga atia kihuthanio that's true that's one of the biggest problems era kihoto yes you see riu ri gutire ka mundu na mundu rume angitonya nyumba ni mundu rume ndukacirie uguo ndugutonya okuo uguo thiini umururumie bethe wa kahiri ni wathagwo ni muru acha okay ucoke ngwire atiriri ni wathoma ibuku no mutho wathoma mabuku mega muno ni wathoma mathayo na ni kuongerera mathayo 19 muthitari wa 27 no cio ndomagira president nginya rimwe ni anjiraga hindi yo uyu wikuo riu twathi Mombasa na ki tathomerwo ngujiri haria basi ro thomaga ni riku mathayo 19 mweri wa 27 no cio niguo riu wanjuria athie Kĩrĩma-rĩ agerire kwaria na andu acio mamurie ki matikamurie maundu maingi ibuku ria Ngai nĩrĩo muoyo na Mukristo mathayo 19:27 yugite atia
arutwo a Jesu moririe Jesu atiriri watũra tutige gutega thamaki tutige maundu mothe tukume thutha niki tukona niki tukona ndoi moranagia mitego yes Jesu akiuga atiriri mundu kiria nakio kariho maita igana na iguru wa uguo ri ni ukuona muoyo wa tene na tene wongererwo muoyo ni ukuona muoyo wa tene na tene muruto mwakira Jesu atiriri Jesu riu ni hingo aria riu kiuria akayukaga atiriri Jesu ni ariukagia andu ndekaga magongona manene muno makiria wadaga rwite defend ni urenda uge ndaragia hindi yo nageka no maugire arutwo ake Jesu riu ni hingo aria tau ni hingo aria uhoro umakoni na makiukira makiambia kuruta hira atoiga atia ati mundu yes akarihwo kindu na kingi na iguru wa hau ni ukona muoyo wa tene na tene riu ri kiuria kiria kiria uko kiho ni atiriri ithu tutie na maundu maingi mathaa 19 mweri wa 27 kindu kurihwo na kingi ri kiu niwe no muoyo ri ni wa mwathani ucio tutigukuria tondu wa ngoro ya mundu tariu professor atuka ni mukristo ucio riu ni uciano wake na Ngai no witu nawe ri wakura ici 47% ri niki ningi burabirie guturira tondu riu ri ithuĩ twagũikĩirie na ngo tũgĩtiga mwana witũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tũgĩgũikĩria kura ũrĩa ciagĩrĩire tũkĩregana nake nĩ ũndũ wa wĩtĩkio atĩrĩrĩ nĩ tuonete na tũgeciria nĩ wamũteithĩtie kuona tũgeciria agĩtwĩra ũndũ ũngĩ rĩ tũkĩrega kũnyita ũndũ ũyũ tũkiuga twĩke atĩa tũkĩrega mwana witũ yes tũgĩgũteithia mbara yaku na Gachagua rĩ Gachagua na kũrĩa no ĩmwe ithuĩ watũria kĩ tandũ kinya mbunge nĩ wakĩruta andũ aitũ rĩ ũkahe kabira ĩmwe rĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ ũratwĩra tũtige ũhoro wa ũkabira rĩ githũĩ ti ũragĩtongoria ũkabira angĩkorwo nĩ watunya andũ aitũ mbunge itĩ rĩ ũgacoka ũgatwara kũrĩ andũ arĩa angĩ rĩ twĩna ruo rũingĩ mũno tandũ andũ acio ũramahe itĩ icio rĩ nĩo watwĩrire tũgũteithie tũmahũre tũgũikĩrie kura nĩgetha matigakũhote auga mutitimurano wa mbwe no wathira riu ni hindi twĩmethaine ithuĩ rĩ tũrenda kĩrĩa gĩtũkoniĩ na tũrenda rĩrĩ tũrĩe na kĩrĩko kĩega twarie na Gĩkũyũ rĩ ndũĩ ũndũ ũngĩ ndũĩ Gĩkũyũ kĩhana Maathai Mũmaathai akĩaria mũthuri ũngĩ ndaragia nĩ gũthikĩrĩria niĩ kĩrĩa ingĩhoya na kĩrĩa kĩngĩtũma tũhote thabarĩ ya president gũthiĩ kũrĩa nĩ tũtige kũbanga anake a kũhũra andũ arĩa angĩ nĩ gũtige gwĩtwo mbara mũmenye atĩ ũcio ũramũhũra na gũtirĩ kabira kuma nja yũke kũu ĩmũhũre no ciana cianyu ikũheo mbeca ikũheo maũndũ ciugĩrĩrie na cimũhũre rekai tũtuĩke andũ different kuma andũ acio a Nyanza na kũrĩa kũngĩ mũbira wathio magathiĩ mbara kĩĩ gĩathio magathiĩ mbara tuge atĩrĩ reka tuonekane maturity itũ tũgĩkũ gũthikĩrĩria na kwaria kĩhoto kiunaga ota mũgete gakũnyitĩra mũguo ũguo piũ ndĩenda gũkũratha no gakũhe kiugo mũguo kaunĩka it is possible Kagwanja andũ gwĩka atĩa kwaria rĩu rĩ wanjĩra kana nĩ ngamumagaria niĩ rĩ amakaciote na nĩ ũyũ ũguo ndĩrenda kwamba kũhoria ngoro yakwa no ikara mũno ekahana nĩteke meaga wata rĩu tũraria haha rĩ kũrĩ mũndũ ũramenya Kagwanja arenda kuga atĩa na ngũnjiri nawe kũrĩ mũndũ ũramenya tũtarĩtie tũkuga atĩa kũrĩ ũgeciria rũciũ tũraririe atĩa kũrĩ ũkũnina mwaka atarĩ amenya andũ acio maragia ũhoro wa kĩ ũguo nĩguo tũmbĩtwo ona healing no gwĩ hana kwĩ healing ya immediate na gwĩ cancer kũrĩ ya gũtũra na nĩ kũrĩ cancer all these things are different urenda kuga nduri urahona Kĩmani no niĩ nĩhonete niĩ reka ngwĩre rĩu nĩkĩo ũigua nyerete mũno nĩkũnda kũria atĩ tondũ wamekĩra gatũma ngũri ũguo wa gũkorwo tarĩu ngĩrora Daudi rĩ Daudi nĩoĩ kũina mũno ĩtuko koguo mũthamaki gwatuĩkaga rĩrĩa ngoro yake yarĩ athaũrũ
riria ngoma cia thauru ciokira Daudi yes riu ri ukura koguo niguo riri to njwete nda twikirie niguo nderwo ningi uheo tumae nduwe mundu anakura ni ndagaikara keheagwo tumae tuhiu riu ni ndiraheo tondu wa wiri no nginya uheo tumae tuhiu niguo uikare we mundu mwega no nduwe mwiri munene na ngari nguhu ni undu umwe na ngaraci no mwakaga tari maruga atiriri wa gukorwo ati ona Kibaki ni erigicagirie nao amecuki he muthuri uria wari minister wetagwo Munyesa handu ari ngithikiriria atheke agituma tutheke muno akiuga atiriri Kibaki arikia cabinet ri ndake dismiss cabinet andu matiakiuma no atumatanathi akauga atiriri itha wa Karume mathiri ndugicoke no ruta ni maraigwa giko ni marikia cabinet no ni acoka aca na athuri amena tabai mutithie hanini twabe tukerende to ici cierio haha ndu wa wega wa bururi ona moye kaga atiriri moi twakire nake ni twaruta wira twathi kuri andu ogoni state house kana office yo kahure ruge yake bakiri ni watumagira njiraga atiriri basi na nina muna hiyo basi cuguka riu akwira thiuruke uguo wambe ehere andu-ini muthi mucire hora mwekaga atia mukwaragia koguo ri ni ndiri na request to ndi mundu munini muno ni ngo ndaka kagui ga kuhita koguo ri kuri aria ekuo mekuigira ndimahe gitio kana tiguo kagua tumahe gitio kwina aria athikagiriria no aria aruta wira na wathu athure no iri tutiri athure na kagwanja tutiri athure na tukona kwikira kirathi kia andu athure kuri aria athure mekuo na ni mararia nake na ni mariti reka tuone ni mipango iri kumiega mareka atia mararia na gitumi ni undu wa kuga atiriri kagwanja okenage muno makiria na ninga kena tondu wa riri ko ni twathurirwo tukona gacagaceno haha ri no kona ndunginukaga mucie nginya mathiko-ini nungigeithagio ni anake no riu twi free to no areherwo tumae ri ndo tombe tuikirie twina mheshimiwa muthuriti Kimani wa Ngojiri na professor Peter Kagwanja tugicokeria kwina riri kuharirio riu kwa kumbwo kweru kwa IBC he kaundu karekirwo na kiria gutumite nguri horo wa kiama giaku ni njui ni gukorwo kiaria hena mutambo nibatie kurorwo hanini kwirerwo ati otoguo iga atiriri muti uteguta mundu gereka guithanwa ni ati nake muthuriti muturi ati nyaronanagia biu ni arerira kubutu na ne maratikithio wira kwa he mundu etagwo ruku wa muturi ni nyuma murehete na kiama kianyu kia Jubilee niku no kia DP kura andu 8.4 million mataikirie kura nao ni arikwaya ni aya 8.4 million ni aya neo ni aya tu andu no tumere aria nao mathuritwo matige kwihitha na bara cia kuria rugongo wewe na manifesto waneanire ite ici ithano ri kuma governor coka na thi nake ri ni ate nao tukumamurania kuma kuri bara hihi ringi korwo cikorete president kuria iguru ate tondu amwe tu either makagutara makehitha thiini wa siasa kana amwe tu matio no hoti kana kiugo kiratumirio ni president uhoro wingie incompetence niki giki niki kiu macio ndungimegwa kundu kungi tiga thiini wa university eno itu twina muthuri ti honorable Kimani wa Ngojiri tugi no nginya twike kindu niguo ndaikarange muthomagira ciugo niguo ndemurunge icuri muno na kiugo kia mwathani na agacoka nake akongerwo uge makeria niguo ona ngigetio kiria gakiria Ngai ni akorwo akimurathima twikirie tugicokeria kahinda atari haraya.